kereria no guthoma ndirageria guthoma haha uguo maundu maigano na maugitwo ni andu taru he mundu witagwo Maina wa Gathogo aranjira atiriri niki kiratuma ateti matongorie BBI kai tangitongorio ni kamiti ya Haji ni ndirona tari Raila Odinga uratemerwo gacira kiuria kio ni gukorwo ngiuria Mheshimiwa Sabina nake wa Ruth Kumazima mana uraga atiriri mawoni maya moyagirwo ku tondu guku gwitu Zimmerman tutire tuona andu makioerwo mawoni nake mundu gwitwo Muthoni wa kuma Naivasha raiga atiriri turenda gwithomera ti kwirwo turi athomu ithuothe tigai guitanga mbeca citu tuheane mawoni to muheane on our behalf mawoni maria maigano na ndagerie guthoma ndina SMS ta 1,200 uguo koguo tuikara tugithomaga emwe nginya haria turikinya ndina mamundo utanacokera kitombe tuigue gitonga kao ni gake tucoke tuke hariwe atiriri hau niho haria ngugaga atiriri ono tamu ino ira extendirwo ri ni tungirerirwo mathie kuoya maoni mangĩ afresh by the way kwanza rucio muthenya wa rucio mena mucemanio wao wa mbere gikaro kiao kia mbere gia steering committee ya Haji muthenya wa kio wa mbere no wa rucio kuma maheo mahinya meru riu riu tari gwetereri baroka kuoya maoni about our views. You know, they are coming to take views about our views. If views they get on our views kana you know it should be explained kana riu tugutwara maoni mangĩ fresh ni kuongerera kana you know kana ni kuhura ukarabati already yumite but undu mwe ndiraiguire hario ira mona Mombasa na ndona nathoma handu hangi andu makiaria uhoro ucio ri ni kindu witwo regional government ati ni gukugia na that tire riu itoi mawoni macio kana ni mari haria ni moiro haria BBI ni kana maya ni new is it new thinking is it new thinking yakiria na riu twagia that tire ri government iroka guteithiriria ati how is it going to solve mathina maria tukoretwo namo ma devolution haswa na mathina maria mangi ta megie corruption twathi devolution ni tura BBI ni ra propose kugie na funding ithieta about 35 to 50% but already what is provided for at minimum ya 15% already is not implementable. Thirikari ona uga nira disburse about 20% of the revenue to clear it to counties itiheanagwo ititwaragwo na njira iria yagiriire ya giceria already ni watho ucio ni undagwo tondu mbeca icio what I even get to hear ati mbeca ta ici mweri igioka ciheanagwo ringi mwaka ugithira ikaheanwo ta thuku igiri mbere such that matikuhota kuhuthira gicunje kinene muno kia mbeca iria gigacoka. Then the other problem is at na gwicirio ni failure ya Senate na mundu na Council of Governors ministry iranaga o counties iranaga ta ministry ati mbeca ciao ciekaga ati mbeca ciao ciatigara at the end of the year icokagio treasury fio na itikoragwo ire ciao ringi makagairwo afresh itikoragwo apparently ti ciao okay iciokanagiririo na iria ingi makogairwo mwaka icokagio treasury otoria ministry icokagio the other one which is also very clear a big threat to devolution na ndikubatara BBI na macio ni matho maria mariho ni ati ta riu ndironire mundu gwitwo wa treasury gwitwo CS wa treasury agithirete ni kana makiaga kuhe counties mbeca ati tondu itikiriite kiria mathire whereas kuu ni kuigirira operations cia counties ucio agirwo gukorwo agi control ministries but not counties so the counties ciagirwo gukorwo ili independent no mbeca icio cikiumaga thirikari nene na hihi thirikari cia matura cia heo mbeca andu marute wira macoke marege kurigwo hau hamwe tuhitagia thirikari cia matura ti kuheo iheagwo kunengerwo kugairwo oria national government na wega yagirwo gitina-ini kiao mundu gwitoka kiria revenue allocation kugairwo koguo uria matire ya jurisdiction riri ya kurani uria kiria gikurani uria county irari ha mbeca kana ucio county mundu uri utarihetwo ri age pick up issue ya kwa kurihwo na county na tari na issue na treasury the treasury has got no jurisdiction akinyiroro hau tondu he mucemanio urathi na mbe kuria mwena wa Naivasha na wina atongoria aingi muno akuma gicigo kia Mount Kenya region na haha
ndina Sabina no wa Murang'a ndina wa Matangi no wa Kiambu maregete guthie mucemanio ucio nikina wina atongoria angi agicigo kia Mount Kenya region. Sabina tikurega ketucokere tondu ni hawa Matangi no ni kuigua ndaigua mitambo-ini kwa mucemanio ndiri mucemanio njititwo ndacoka ndona ni andu nyonie Moses Kuria Kiaria kiuga mucemanio ucio ni parliamentary group ya Jubilee no iga ni senators na MPs ndariguo ni kaida twikire ki tondu ndikiri mwite na wakeri iga ni andu like minded magwa mari na arata no parliamentary group meeting gwiciria ni etagwo ni secretary general kana hi whip witu ni agira gitwirite no ni ndigwite mucemanio ucio koguo ndiri mwite na he karisti kagindona gaithiururuka uguo ndarora Murang'a ri ndona tari uri tore ari so ndona na gwiciria na wa Mawadi ona kana ndindi no kwa githire ndu he karisti go guthiurukaga thiini wa social media ituko ikurege kurutitwo no ni wega na njire andu aitu ongorwo ndu tuguthie hamwe reke andu matige kuhana ta me kwa murari angi tondu hiwe ni urajiciria ati ni meciria makwa tutireciria undu umwe kaba unjite tugie na gikaro tuyuria atiriri tuguthie na mbere tondu gutuika agenda kuringana na meru ya Moses Kuria handu nimio ni social media ri njiguire uga wa mbere nimekori uhoro wa BBI macoka ndauga auga nimekori uhoro wa cia 2022 na ni haria nginyite ndigwiciria mucemanio ngenda gwitwo wa guthii kwari uhoro wa 2022 kwa ihinda riri tondu mathina maria mena andu aitu ni maingi muno no nyende gwitwo mucemanio kuria atiriri na kiu nikio kiuria kimwe andu mori hati turaga guthoma nitari kuga turuga kumera uria wi thiini wa BBI ni wega mwithomere no ni mwathuri andu mamu represent na nikio gitumaga ukona ateti makiaria tondu ona thiini wa bunge ni ndiragia ta Sabina njaragia on behalf ya andu aingi aria mathurire a Murang'a tondu manjihokeire ko no nyende kure mundu ucio kugite Zimmerman aiko ina point na ndurona andu a BBI mokite gukuria ri na wina MCA waku na wina MP waku ri ndukaigue wina thina uko heka undu ngiguaga point mwire akugire mwire tondu mundu ucio niwe wathurire akurugamagirire nikio bunge tuthiaga kurugamirira andu aria matuthurite na ndui nikitumaga andu matuthura magatumena o hindi iyo na no matuthurire ni wega tondu mwatwihokeire na mutwithio na mbere na gutwihokera na muno teru andu aria makwandikira message hati niki tutara twithomere BBI linkire ona ugika bbi.go.ke ni ukumiona koguo andu aingi ungiona mundu wa gutumira message ena gathimu wake hike na internet ni kuga no hote ku access tutikauga ati no tugweterera copies no gutuika copies ni mano irabatarikana koguo uringira kuga ni ati mucemanio ucio wa Naivasha ndiuwi wega na njuge murugamo wako nete ndingienda handu gutuika ni tuguthingiriria uhoro wakwa uhoro wa 2022 tondu maria twathurirwo ni ndiona ta twambite kurikia na gwiciria mutongoria witu ni umwe na ni atuhoete na agituhoana kunyihia kunene muno na ni nyendete president tondu ni nyihagia agitwira andu itu twambe tuthie kwarisha 2022 twambe twivange na he mierio o icokerirwa ringi rwatuika atiri ati Mombatha ri ati ni BBI na Raila gukoneka miario no ya Moses Kuria ni orari horo wayo ino urenda kuhurirwo ni Karo anyina wa Mbese no nyende kumiona amenyekana ni reke Karo gwikirire. So it is very clear that some 2022 lineup is being created. I am not part of that lineup. If supporting Raila is a ticket to heaven, let me go to hell. I am not going. I say yes to BBI and not to Raila, and I'm not going to. We are not going to agree to allow ourselves to be panel beaten into that line, whereby you have to support that monolithic line of thinking that you support Baba, you support Raila Odinga, you stand up where he is for you to be. I am supporting BBI. Yes to BBI, not to Raila. Ni orari horo wayo. Ni ogwaragia horo wayo na ni uru muno tondu turi atongoria kuhana ta tu gutwara andu kacira karia tungenda metikire ni undu wa kumenereria undu tondu gacuri ugo ni ori muthenya wa ira ndigwiciria he mundu uraririe horo wa Raila kugena giti o giothe na ni uru riria andu mara support BBI kana horo wa handshake gwatuika ni Raila uracarithio giti nie micamano ria thiete yothe ona teru ucio wa ira ndinaigua handu Raila atwikire niwe mutongoria witu actually turonire andu a North Eastern makiuga no mende matongorio ni Joho atwike munene na maramwikira riu ona kuro Moses akiuga horo wa mucemanio wake wa Joho na kurakire kuona andu maundu ma oroko na maundu ma uhima religion tondu ucio rari horo wa Githiramu ateti a Githiramu ucio tutingeingirira no ni uru muno kunyitithania uhoro ucio ni ma ngeithi ciari cia andu eri ngeithi ici ciarira mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na Raila Odinga na gitumi kia oeri ni tondu Uhuru ni wa thirikari na no tongoretie thirikari iria ina William Ruto na minister yake na ithuera twi thiini wa kiama kia Jubilee tuthiete uguo na raini yo yothe na ke Raila ena nasa ni ari na andu ake na tru muthenya ire no ni Kalonzo rari kuo Wetangula ni arari kuo na maraheana ndumiriri ya Mudavadi
gwiciria nĩ Raila ũramĩheanire nĩ kuonania mwena ũcio nĩ manyitanĩire no hatirĩ handũ harokire tondũ nginya Kalonzo ũrarĩ hau marambia kwaning'ania tũrenda gĩtĩ-inĩ kana nĩ formulation ĩno nĩguo tũrenda tuge kĩhoto kĩigua mwanya na fitina mwanya na andũ matige fitina tondu hatirĩ bata wa kwĩra andũ atĩ nĩ ng'ani ũracario gĩtĩ ndanaigua niĩ na matũ makwa na Kimani Senator Wamatangi no anjĩre wega kana mũtongoria wa bũrũri akiuga atĩrĩ niĩ twĩna deal kana twĩna gwĩtĩkĩrania na mũtongoria ũgwĩtwo Raila Odinga ũhoro wa thayũ ũrĩa tũngĩiga thayũ na kũnyitithania andũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no tũtirĩ na ndiri ya gĩũteti na nacokera ona rĩrĩa twarĩ kũrĩa Sagana no acokerire ingi akiuga ũguo atĩ twĩna kwaranĩria nĩ tondũ wa thayũ na kũrehe bũrũri hamwe no tũtirĩ kwaranĩria nĩ tondũ wa kũrehe na kaũndũ wa gũbanga ũteti kana ũhoro wa ũtongoria njũrie Moses ũhoro ũcio ũraũrutire kũ na tondu nĩ waria tondu hihi nĩ maravurugania na hau na MCAs akĩrwa rũgame na maramũruta nginya ngũbia ndirarĩ mwena ũrĩa araikarĩte no ngoro nĩ kũrathire rĩ niĩ tũtingĩcongoirana haha na Wamatangi njoke ũhoro ũcio ndĩũkuithie mũrigo ũcio Uhuru Muigai wa Kenyatta no ngoro ndĩ unfair mũno toguo ndĩ na difference na Wamatangi reke ndĩmĩsort niĩ na Wamatangi atĩrĩrĩ Senator we ndũnathiĩ Naivasha nĩkĩ reke njokie kĩũria kĩu no ũreke nyambe njokerie mũthuri ũkĩũria ũria kĩa bata mũno makĩria nĩgetha ngũcie handũ tondu ndĩgĩkorwo Senate na nĩ wega kũmũ explainĩra ũhoro ũyũ wa gweta wĩgiĩ atĩ mbeca cingĩtigara kaunti-inĩ kana nĩ cicokaga thirikari-inĩ nene nĩgetha ndũĩ ona erorerie agĩkĩrĩrĩria nĩ mendaga gũthoma kaũndũ mbeca ciatigara thĩinĩ wa kaunti kaunti ĩkũrĩkia kũheo mbeca nĩ cia kaunti ona mangĩtigia birioni 1 kana 2 kana 5 mbeca icio no ciao cicokaga akaunti-inĩ yao magacoka magacicokia county assembly yao mwaka ũyũ ũngĩ mageka budget njerũ koguo mbeca icio itithiaga back gũcoka kũrĩ thirikari nene wega njoke therie kaũndũ karĩa ngwaragia kũgweta hĩndĩ ĩyo tũkwaragia haha na mheshimiwa Sabina ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa reri SGR gũthiĩ Mount Kenya region tofauti ĩrĩa ĩho bwana Gachuri nĩguo ngugaga ũhoro wĩgiĩ SGR tondũ nĩ yakirwo kima Mombasa rĩu yakinya Maĩ Mahiũ mbugi icio ciothe ũrona cigĩũka na ciongo icio cia kũgucia cia gũka na ihenya ciratwara Naivasha kĩongo kĩu nyamũ ĩno rĩu tũrakĩrwo ya gũthiĩ Mount Kenya kana ĩrĩa gũthiĩ nginya Gĩthumo gĩtingĩthiĩ kũu na mbugi icio itingĩthiĩ kũu koguo ũrĩa tũrenda nĩ kuona atĩ angĩkorwo nĩ tũkũrĩkĩrĩria mwaka-inĩ ũyũ tũrorete ũhoro wĩgiĩ wa planning ona ĩrĩa ĩgatigwo nĩ Uhuru mwena wa Mount Kenya region ithuĩ tũgakorwo twĩ plan-inĩ atĩ no ithuĩ tũkorwo twĩ beneficiaries ndĩkĩenda kuga kaũndũ karĩa ngũgwetaga kegiĩ ũhoro andũ aitũ a kahũa kana arĩmi a kahũa mangĩkota nĩ thirikari ũngĩrora ta rĩu KTDA arĩa makoragwo magĩcugurĩkĩra arĩmi a macani ĩyo nĩ parastato ya thirikari yathondeketwo thirikari ĩrongoreirie gũteithia arĩmi a macani ĩmathondekere ũrĩa marĩrĩmaga na macani mao magatuĩka nĩ ma process ona nĩ kĩndũ kĩngĩendio ũrĩa tũraiga ũhoro wa arĩmi a kahũa rĩ nĩ thirikari ona wĩkĩre initiative ta KTDA ti tu factory tu tunini harĩa twehũrithania ithuĩ tũgakora atĩ ka factory kanini tũrenda investment oro ũrĩa wonire atĩ ona kũrĩa mwena wa rũgũrũ kwagĩa na problem kana na mathĩna ma factory cia nene cia Mumias rĩ thirikari ka intervene na hakagĩa na ukona ũhoro ũcio nĩ weka atĩ nĩ ũronire notice atĩ factory ici cia Kikomi rĩu nĩ ciraheirwo initiative ya gwĩka atĩa ya gũkĩra that's what we are saying that ona thirikari itũ tũkorwo tũkĩra mũnene through mĩario itũ tũgĩtwara maũndũ marĩa tũngĩenda BBI ĩkaigua ũguo nĩguo tũkugaga njokie kĩũria gĩaku nĩkĩ itarĩ Naivasha niĩ Gachuri ũngĩnjũria kĩũria kĩu njaragia ndĩ straight faced kuga ndibucagia tondũ niĩ ndatuire tene na ndihithagĩra mũndũ kana ngeka atĩ ndatuire tene na nĩ njugaga nyanĩrĩire atĩ kana nĩ timu ya kieleweke kana nĩ ya tangatanga niĩ gũtirĩ oro nĩ mwenga atonya niĩ ndĩ na gĩtũmi gĩa gũtonya reke ndĩgĩkwĩre gĩtũmi gĩa gũdecide ũguo tondũ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie one na maũndũ marĩa njugaga hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ kũhoya andũ kura na wa kerĩ niĩ ndĩ mũndũ wĩtĩkĩtie gũikara na ũma wakwa ndikaraga atĩ ngĩinamaga mwena ũyũ kana mwena ũyũ ũngĩ atĩ tondũ hena ũndũ mwerũ ũrokire kana ũtanoka hĩndĩ ĩrĩa twathire twarũgama kũrĩa Kasarani Uhuru arũgamĩte mwena ũrĩa na Ruto harĩa na makĩoya irĩkanĩro na kĩna niĩ ngĩcoka ngĩthiĩ Kiambu ngĩoya kĩrĩkanĩro na niĩ ngĩhĩta twerire andũ atĩ ibuku rĩu itune twathoma harĩa tagwo manifesto na maya nĩmo maũndũ marĩa tũgwĩkĩra andũ na niĩ tondũ ndekaga campaign Kiambu ngĩrwo andũ ona nĩ mao nĩmo ngwĩka
na ngomeka nginya 2022 hatiri undu cenjetie kuma hindi yo mau nimo maundu maria ngoretwo ngirora mekwo nginya ni Uhuru mekwo ni thirikari yake arutwo ona ni makwa njike na koguo ingicoka nduike ati he ningi tumenya tungidatonya guku kandu ati nigetha ti nditeithie giciaca kana ngie na ngumo kana njike atia uguo niguo wonaga mundu akiurira tondu one ukorwo ukimenya ati utungata uru twinaguo ni wa gutungatira andu ogi ti andu akigu na koguo ni kuri hindi gakinya ukorwo ugicokia kiuria gacuri wi muthure na nikio ungiuria torora ta Mount Kenya region iyo yothe tondu niguo ngwenda kugweta ngirikia ta wiurie ni percent ya andu igana macokire thini wa bunge ngwire gacuri tangikorwo thini wa bunge ya senate tuthuritwo senators 10 including Naikuru macokire andu aya eri Wamatangi na Kindiki tugicoka riri ringi ni ugukora ningi no ukorwo ni even a smaller percentage gitumine giki andu ni magire ahuria ciaca magire na kaundu gakakorwo meciria-ini meciragia ati muguthuri ndakoragwo agika ithabu riake akirora no tugwakinyia hindi akura hindi niguo ningi wonaga maundu magaruruka reke ndikie na kuga atiriri gacuri na ni ndamenya erori ritu ni mena bata na kuigua ithu turaiga atia tatongoria Mount Kenya region twaguo niko tuikarite atia ni atia mwega na andu aitu tutige kwamba guthi kwari horo wene na ngwire undu umwe ithu angikorwo ni hari hindi turi twaikara na njira twi compromise kana njira area ungita risk na githungu ni ihinda riri ta biuria gacuri ta riu na nie njaragia street tondu hatiri undu ndiragitigira ni horo wa mari ta biuria ni ronire Murkomen athi Mombasa akiaria kuria mararagia akiaraga geta baba yetu kiono kiuria ni kumunyururia kana ni horo wama no ta biuria ihange gia kiundu kwa muhiano andu aya mathimerane Raila akore Ruto amurie tondu kurathie mundu uyu na no amenya twari nawe 2007 kai andu mangitugia muno kai tutanginyitana mangithi manyitane andu a Mount Kenya mangikorwo meha ta biuria atiriri gacuri na ni wega eroreri itu no makorwo makiuria future ya andu aitu ri ni atia ingikorwo njegega ni tuikarite tukaigua gati hega kurubu kamwe kando mwitu me Naivasha na kangi karathondeketwo na ngini ngiru na ithu me Manzoni me Machakos tukiaria kana ni hindi turaria turuthio mirumwe na ndigikwire na hihi maybe uherutha rwa kurikia na kugo uguo mundu wothe muthure rita riri ureciria ati hihi ati ni hari either ngumoragia nayo kana maundu ati ureka ati hihi magukana gutwara haria kabere by kurumirira agenda ya kugayukania andu aitu andu acio hindi imwe itua riria tugatuirwo ni muingi orana thaici tugithaka nao tugatuirwo itua riuru muno Mount Kenya region kandi itu ya kuhotana no imwe tu only one takinyiro hau tutirikitie kinyira raini o hau uguo tombe tuthomerwo mohoro ni mundu gwitwo Fauru Mucoki na Windrozi twacokereria ri Gitonga na mundu gwitwo Sabina ni moko magicoka kana karo ni ukureka Gitonga gwika kaundu haya miario yaria hau ni muheshimiwa Kuria ri ni kawaida ya teti angi amwena witu aria ya gwethaga kura na mundu gwitwo Raila andu aria matari na agenda matari na politically bankrupt matangiota kwaria uhoro uria ukonia andu ati no riria tondu ni moya ati andu aingi masurvivaga na kurumana na riria maruma Raila ririo meendithiriria andu ni kurehe rumena thiini wa andu na riria president arageria kuiguithania andu nake uyu ungi nake ni kugeria gwaturana koguo ucio biu ni mundu ureganite na agenda ya president tugithie na mbere niguo nake Sabina ndagagitigwo na heno niona nikiuria kwenda kuria Matangi tondu no amuria kiuria ndona tathiuruka kiuria kiu na ndanacokia ura wamuria atiriri ni gwitwo ni uretirwo waga guthie kana nduretitwo oguo tuguo nuguo ngwenda kumenya ndoiga atiriri ona ndingitwo tondu already ni ndeyaririe tene gacuri niguo ndaiga na ni ngoragwo ngimenya ni njikaraga na rangi umwe ndikaraga marangi meri one aja yakwa ndiri mwite tondu ndingitwo very good na tugicokania kunjira atiriri ni auga we ndangenda guthi micamanio yo no ni tondu turuga nyumba icokanirire na twari undu mweri tugacokanirira atia agikorwo tutigwitana ithuothe ri tugacokanira atia na tukaria agenda itu ya Mount Kenya otoguo ni twari na manifesto na ria tukinyite ni gwakinya atia riu muthenya uri wa Matangi ni mucamanio uri kucio angitikira guthie riu ri inyo na agenda ya Mount Kenya inyo na agenda ya area ningumuhe kanya inywe
twathie bureki mucire kana mugacemania no ithuĩ rĩu ithuĩ nyũmba itũ Inooro tukorwo tuhana raini ĩmwe ũguo tondũ niĩ ndarĩkia nengeragĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Windrose mena Paul magatuthomera mohoro marĩkia nao magoka kana atĩa Paul na Windrose uguo niguo maundu maikaraga guku na ngona mwena ucio atongoria aria twina umuthi mari ona nja cia ciũria iria cirathii na mbere na gukiyumire thiini wa Kĩrĩrĩmbĩ na uguo ti kuga Kĩrĩrĩmbĩ nĩ gĩagĩkinya muthia o toguo makwĩra nĩ atĩ nĩ megũkorwo magicokereria no na niĩ githĩ ndigũgĩkwĩrĩire mwĩroreri wa Inooro TV atĩ Paul athire gwetha cati tũngĩkĩhanania ndanona hasa no tutiakihanania gakiria gaka ningĩ Windrose mundurume mwega mena muiritu kana mutumia makiingira handu murango-ini no rekaga ingire mbere mutumia bas riu ndekire wike matha emwe na ni ndacokereria tuike hamwe mohoro matha ithatu au no wangonya no hatikire bara mwiroreri wa Inooro TV tukwamba kuhumuka oro hanini turacokereria tukumenyithie maria tukuhariirie wona twarikia tucoke mukirori ungi wa studio tuthii na mbere na kurirĩmbũka